Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthenya munene wa giathi kia Mwathani, ukainyuothe ni muthenya munene wa giathi kia Mwathani. Ni muthenya munene, mweri 5 mweri wa 8 mwaka uyu wa 2022 riria tugakorwo kuria Njathaini Theophilus Church tukinyitanira nawe mahoya-ini maitu ma o mweri. Friday ya mbere ya kiambiriria kia mweri ni tunyitanagira na ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, tugithaithana hamwe, tukihoya hamwe, tukigoca hamwe, tukiohorwo hamwe ni kiugo kia uri hinya. Ni mweri 5 muthenya wa gatano, Friday ya mbere ya kiambiriria kia mweri kuria Theophilus Church Njathaini Gomongo Marurui. Niugoka tene tukambiriria thaa imwe cia rucini mahoya maitu. Wi hau ukoragwo wi muohe ni magongona, we uthinagio ni ma spiritual husbands, uthinagio ni ma spiritual wives. Niugoka muthenya ucio ni muthenya wa deliverance. Amen. Ya ndukuhoro aria mohetwo Amen. ni mohoro. Amen. Aria mekorokoro-ini ni mahingurirwo. Jesu akiaria ethidi wa kigongona-ini kia Jerusalemu, Roho wa Mwathani ari iguru riakwa nigetha hunjagirie aria athini uhoro ria mwega. Aria mohetwo ndimere ni mohoro. Muri ohore andu a Ngai, wi muohore, ndi muohore, wi muohore thiini wa ritwa ria Jesu, na nie ndi muohore, na andu aya Ngai ni ohore. Ni mukohorwo muthenya ucio cioho-ini cia ndira, cioho-ini cia ihiko cia rume kwa rume, cioho-ini cia ihiko cia tumia gwa tumia, na cioho-ini cia ihumo cianyu. Uikare wi muohore, Roho wa Ngai akorwo ari iguru riaku. Amen. Thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. No goka na murata we wohetwo kana ni kigongona kia masturbation muthenya ucio ni waku uhoro. Isaka erire Esau atiriri ririo kanogio niguo nisho kiru kana ni kioho kiu kana miti yo ya ngingo yekirirwo thiini waku ni murwanyu kwa ni ukamiruto miki atia umiunange no mituange no migathuranie umeige thi wohorwo macoki-ini macio wohetwo ni nyumba ya thoguo, ni nyumba ya gukaguo, ni nyumba yanyu ni ukuohorwo kioho-ini kia mathina, kioho-ini kia irumi, no gie no tungata thiini waku. Amen. Amen. Ngai twakurathime ni ugoka muthenya ucio na ukena murata muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 ni kuria Theophilus Church Njathaini. Umanite na Thika Road kana umanite na Thika, ungikinya haria Roysambu woe ngari cia guthi na Kahawa West, uka wigiro stage ni ya Gomongo ikoragwo gatagata-ini ka Zimmerman na 44. He boda boda ci hau, ungiuka na ngari yaku no urihe mundu cio wa boda boda na gutongorie. Ungiuka utari wigiro ni matatu hau, ukuoyo boda boda ikurehe kanitha-ini kuria Theophilus Church Njathaini. Ndukanatire ni ngakorwo kuo ngwetereire ni tondu wa utugi wa Ngai. Amen. We ni ugakorwo kuo? Ni ngakorwo kuo wetereire mundu uyu wa Ngai nigetha ohorwo ni tondu wa utugi wa Ngai. Amen. Amen. Ngai akurathime na gwike wega, na ni tugakorwo live thiini wa Theophilus Television, tugakorwo live thiini wa YouTube channel, na ni tugakorwo live thiini wa Facebook. Amen. Ya Rachel Kuria. Ni ngoragwo na Facebook. Yes, ni uri Facebook account. Official page. Ni tugakorwo kuo guothe
nĩ tondũ wa kũmemerekia riri wa Mũrungu. Amen. Amen. Kiama we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we Ngai kĩgongona kĩrĩa Ngai wakwa mwathani wakwa ũrĩ thĩinĩ wakĩo, nĩkĩo ũtwamũrire tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wakĩo, gĩothingu na ũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ ũhotithagia andũ aku kũrũgama, tũhotithie kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Tondũ nĩ ũhotithagia andũ aku gũtua matua mega, tũhotithie no tũhe matua mega mũthamaki wa thamaki, kũhota gũtua matua mega kiugo-inĩ gĩaku. Na tondũ nĩ wĩkĩraga andũ aku ũrũme, Jehova, twetereire ũrũme mwega ũrĩa umanaga na kũrĩwe. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ twaranaga na andũ aku, twarana na ithuĩ nĩ tondũ tũtiĩtorio rũgendo-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũhoti witũ, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndetie ũgitĩri waku mwathani, ũmenyereri waku, ndeganĩte na maroho mothe ma Saitani, ona mĩbango yothe ĩbangagwo nĩ ago na aragũri, ona ikuũ ciothe ciathagĩrĩrio kũrĩ andũ aku, ndeganĩte nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũru wothe wathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, nĩ tũreganĩte naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ yothe yathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, nĩ tũreganĩte nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ikuũ ciothe ciathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, tũciregeire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ moko-inĩ maku mwathani, tũĩ we nĩwe Ngai witũ, tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ, na tũĩ we nĩwe thayũ witũ, nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twarana hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah du hotagwo, yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto. Munene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa, ũkahotana mũrũi mbara, ndũĩra mbareno.
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ũgacihũra igacigimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera Mwathani arogocwo muno ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai kiri iguru riaku nie ndiho na ndina thayo wega no tugi wa Ngai witu ukanjigana na ngehoka Ngai ngehoka Jesu muriithi ngehoka Jesu muhonokania Jesu muhonania muohorani uyu uri tha nyingi niwe ndihokete maundu-ini makwa mothe. Mwathani arogocwo. We uhana atia o hariori ni njui aingi itu ri kwao kuri utheri na aingi itu ri gwitu kuri nduma tondu gukia kurakia no nduma no utheri ni cia Ngai na niwe ui thito iria acigaga na niwe ui thito iria acirutaga. Mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime na mwike maundu mega na mugie na thayo na hinya wa Ngai na mugie na kwihoka Ngai maundu-ini mothe no torania wa Ngai witu urogea iguru rianyu. Rucini ruru ni rucini rwina Ngai, rwina utugi wa Ngai, rwina gikeno kia Ngai, ona rwina thayo woria watumbire. Mwathani arogocwo. Ningenaga ni kumenya Jesu Kristo ihinda riake riakinya ria kwambata. Mwathani arogocwo muno
ndatigire arutwo ake uguo theri, na undu ucio ni ungenagia muno no kanjikira hinya, na undu ucio komiriria ngoro yakwa muno kumenya ati ono uria twihokete athii ndatutigirie utheri. Mwathani arogocwo, ni atutigire mututeithia. Nigwiciragia atiriri tondu nitugaga roho wa Ngai ni atuteithagia na ni mututeithia, ni mwarimu witu ri akurutite atia we, aguthomithitie atia we. Mwathani arogocwo, na uria aguthomithitie ri, haleluya, ni undu ungiriganirwo kana ni undu ungigaruruka. Roho wa Ngai undu uria aguthomithia ndungiriganira na ndubatie kugaruruka undu uthomithitio ni roho wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime. Niguonaga ari wega kwira Ngai atuhe kiririkano, kwira Ngai atohererie kiriganiro, kwira Ngai atohererie kiriganiro biu, nigetha turirikanage o wega mutheri, nigetha turirikanage kiugo kia Ngai mahinda mari mothe, tondu kirabatara gukorwo gikuirigiire miena yothe, mbere, left, right, na mbere na thutha, gikuirigire biu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega. Nikwendaga tuthie na mbere na Jeremia 6. Mwathani arogocwo, na nindirakwirire nituguthama ho Jeremia 6 kwambiriria kamaraini ka 8 riria tukuigua horo ucio ni wathira thiini witu, na riria tukuigua horo ucio ni wakindirika thiini witu. Mwathani arogocwo. Uguo turi o thiini wa Jeremia 6 kamaraini ka 8 kamaraini ga 9. Bwana asifiwe sana. O nginyanagia kamaraini ga 10. Na riu tungiri hau nawe uhumburite Jeremia 6, na nijui Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Thayu no utugi-ini wa Ngai, na mwihoko uria turi naguo ni wa Ngai witu. Mwihoko tacenjagia, na Ngai witu ndacenjagia, na Ngai witu ndagarurukaga, na ritwa riake ni itheru biu na ni riri hinya. Mwathani arogocwo. Ni kuri andu moigaga atiriri, hoerai ngie na kiririkano kiega, hoerai ngie na memory njega, hoerai nduikite wa kuriganirwo. Bwana asifiwe sana. Na njigua ni kuri nginya ndawa inyuagwo cia andu matige kuriganirwo. Njigua nginya ni kuri ndawa inyuagwo cia andu maikare makiririkanaga. Ndikioi Ngai witu no mwihokeku, ndikimenya murimu ucio ni uriku wega, no ni ndigitaririo ni aria makiohigirira maundu-ini macio. No ithuiri rekei twagage kuriganirwo ni Ngai witu, rekei twagage kuriganirwo ni uria watwitire, rekei twagage kuriganirwo ni kiugo kia Ngai kiria twathoma rucini na ranji na hwaini, rekei twagage kuriganirwo ni wendo uria Ngai witu atwendete naguo. Mwathani arogocwo muno. Rekei twagage kuriganirwo ni kiugo kia Ngai, ni tondu Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Tukiingira thiini wa Jeremia 6 kwambiriria haria kamaraini ka 8 ri, reke twambe tuheo rwimbo nigetha urikire maundu-ini maria tuthomete thiini wa ibuku ria Jeremia. Unjire nginya ha tuthomete Jeremia 6 ri, urutitwo atia ni ibuku ria Jeremia, uthomete atia no nyitite atia, ni uriganirwo kana ningi tugacoka kuruta wira muritu muno wa gucoka hari Jeremia 1 tutaririo tukite uguo 5 3 nginya 6, tondu ni ubatie kugiaga na ngoro ya kwenda kuririkana. Na twarikia guthoma ibuku riri ni ucokaga ho wi wiki kwiruta na gwithomera riria wina mahinda. Mwathani arogocwo. Kana we twarikia guthoma wigaga ibuku riu hau, hwaini ningi ukarioyo karihura hura kirikaniro kia Ngai ukahura hura ningi ugekate hwaini. Ngai ni atuhe kiririkano. Na riri ni hari kindu kingi ndironire tukuhoya, na kindu kiu andu matiri wendo wa kiugo kia Ngai, wendo wa kiugo kia Ngai, tondu wendo wa kiugo kia Ngai ni warutururirwo makanitha-ini, Bible study kinino, Bible study githengio. Bwana asifiwe sana. No ni tondu wa hinya wa Roho Mutheru ni atuhotithitie guthomaga kiugo kia Ngai, na tugakoragwo na Bible study kigongona-ini giki gia Theophilus Church. Oho no tuiguaga andu makiuga ni tuteithikite
na fiu wakorwo ni uteithikite ugaruruke utigane na mehia na mawaganu. Wakorwo ni uteithikite ni kiugo utue matua mega na marumu ma kuiga kiria Ngai witu atumite uigue magukiiga ngoro-ini yaku. Bwana asifiwe sana. No tuiguaga andu magitwira atiriri, ni ndiramakirĩo muno ni ibuku ria Danieli, ni ndiramakirĩo muno ni ibuku ria Jeremia, ni ndiraiguire ndaigua guoya piu ni undu wa ibuku ria Sefania. Ugacoka ugatungana nake mutaro, ugacoka ugatungana nake haria ndunyu akirumana akiendia waru, na hwaini arendia narua hwaini athia gathikira ibuku ria Sefania rirakuruta kurumana itindo-ini iria uratinda, riraguthomithia uhoro wa kwaria uru giikaro-ini kiria utindaga. Asa uguo tiguo kiugo kia Ngai gitari. Wakorwo ni uraiteithika ni nginya na andu aria mwendagia nao makorofia, nginya na andu aria mwendagia nao waru, nginya na andu aria mwendagia nao mari mamenye ti theru kiugo kiu ni gicenjetie thiini waku. Mwathani arogocwo, mamenye ni mafiu ni gikugarurite. Bwana asifiwe. Ni kiugo giki ni tugithomete na ni mafiu andu ni makiiguite, no kwanyu muciiri andu matire na uira waku, makuyo ta uria watarie kiambiriria noguo gutarie riu na noguo gugatuika hindi iria ingi guka. Asa tiga guikara ta uria watarie kiambiriria, cenjia muonere wa maundu na muiguire wa maundu na mwikire wa maundu. Mwathani arogocwo. Wakwanyu muciiri haha ri ukoragwo wi muhonoku muno na wi mwega muno, no kinyagiriria ona niwe uingiraga woro-ini mbere, niwe wiraga ciange karibu, niwe wiraga ciange karibu. No gwaku muciiri ndwiraga andu karibu tuhoe, ndungira andu karibu nigetha turianire kiugo kia Ngai. Uyu ni mugate ubatie ni kugayagwo rucine na ranji na hwaini thiini wa nyumba citu iria turaikara. Mwathani arogocwo muno. Ni kiugo tubatie gukiaragia mahinda na mathaa mari mothe. Githi ndukuona mundu ugwitwo Mariamu na Maritha umwe agithurira guikara thi maguru-ini ma Jesu Kristo, na uria ungi nake kuhindira thoma kiugo kiu na ngikena muno ni kiugo kiu, na nikenaga ni Ngai ni tondu wa kuhe revelation cia maundu maingi. Na ria ndathomire kiugo kiu ni ndathekire muno, ngiona haiya uguo ona gukinderia ni kuri andu mebagabaga, na andu acio mebagabaga makiruga ri ni meitagiriria mutu. Okorwo ni migate mararuga ri wakora mundu hakite mutu guku no ngiguku na ti wira araruta. They are good for nothing. Ugenake aitiririe mai kuma njuire ati ni indo arathambia. Ngeciria atiriri, kai hihi mutumia uyu ari mutumia wa bagabaga i, na ari atumia aria matahinyagia mutu wa migate ururaga cumbi mwena umwe na mwena uyu ngiti mururui, ugacoka ukona aria maruga cabaci ndungu itari hiu gatagati, mutu umwe ruga cabaci nyai, na andu acio ngituiria matekaga maundu perfectly nio makoragwo makienda guteithio muno. Riu ni kiarathie guthitanga mwarĩ wa nyina harĩ Jesu Kristo. Ndungimwira ukiandeithie mbukire guikara hau o uguo, mukire guikara hau o uguo, mutinde hau riu nini mugire nini kusema nini chef wanyu nini ndimurugire marenge, ndimurugire marigo, migate na ya moko no mwetereire ndimurugire maundu mothe nini ngugika mwire ukenia ndeithie. Ni ungikona andu agithemba kiu kamenya ni andu a muthemba uriku, ni kuri andu matangihota kuruta wira maithiranie mari oiki. No hari undu mwe Ngai andeithirie wa mwari wa ithe witu uyu wanyihite guikara thi maguru-ini ma Jesu Kristo, ni aria macokanagiriria na ni aria macokanagirira hamwe na nyumba yao, hamwe na aria mendaga kuigua uhoro wa Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo no nyende tugakoragwo huduma-ini ya mwari wa ithe witu muno na tutikumwanirira umuthi. Ukoragwo riri huduma ya riri guikara thi maguru-ini ma Jesu Kristo hamwe na nyumba yaku hamwe na ciana ciaku hamwe na andu aria magicera ukamomiriria na kiugo kia Ngai, ukamathomera kiugo kia Ngai, mugacoka mugakimenya gia kuria na gia kunyua gikumaku. Mwathani arogocwo. Ni kiugo gituikite uteithio niguo ni gituikite uteithio kuri ciana ciaku, ni gituikite uteithio kuri muthuri waku, ni gituikite uteithio kuri mutumia waku. Kiugo giki ni gikugarurire muturire tondu ni turaria na kanua muno
ciĩko rĩ tũgacitigana thutha kũndũ kũraihu mũno. Mwana waku no arute ũira oige mami witũ nĩ mũhonoku, no arute ũira oige baba witũ nĩ mũhonoku, gwaku no ũngĩkũrutĩra ũira uge na nĩma ũyũ rĩ kuma ingĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus rĩ nĩ acenjetie mũno, kana wĩragwo nĩ hĩndĩ wagũrũkire mũno. Ũyũ tigana nake, nĩguo andũ maragia mĩciĩ, ũyũ tigana nake, ũyũ ahana ibilisi. Niĩ ndiũĩ ũyũ no athiaga kanitha gwĩka atĩa, tiga gũcambithia mwĩrĩ wa Kristo, kana nĩwe ũrumanaga. Eheria ciugo njũru kanua-inĩ gaku, gakũruma ciana ciaku, gakũruma mũthuri waku, gakũruma mũtumia waku, kanua koru gakũruma andũ arĩa mwetanĩtio na arĩa mũrutaga wĩra nao, arĩa mũrutaga biacara nao. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ ũgarũrĩtwo nĩ kiugo. Kaĩ kiugo gĩkũgarũrĩte o kanua tu, no gĩtikũgarũrĩte ciĩko. Nĩ tũbatiĩ kũgarũrũka nginya ciĩko-inĩ, ona nginya mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Nĩngũririkana mũthenya ũmwe mũtumia ũmwe anjĩrire niĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩnjenjetie na nĩ kĩngarũrĩte biũ. Ngĩmwĩra mam, niĩ no ngoce Ngai mũno angĩkorwo kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũcenjetie na nĩ gĩkũgarũrĩte mũno. Akĩnjĩra niĩ rĩ ũrĩa ũkũnjĩra njĩke nĩguo ngwĩka, tondũ ndĩna airĩtu 7 no the gũtirĩ twaranagĩria nake, tondũ ndũrĩte ndĩmetĩte ciugo njũru. Ona ndameta rĩ matingĩũka, tondũ megwĩciria atĩrĩrĩ moko ndĩmarume, na ndĩmarereire njohi-inĩ, ndĩmarereire mũng'arĩ-inĩ. Mũtumia ũcio akĩrutũrũra ngoro yake yothe, na rĩu niĩ ona ndameta rĩ gũtirĩ ona ũmwe ũngĩtĩkĩra gũka. Airĩtu acio 7 na anake akwa erĩ na ciana 9 rĩ gũtirĩ ona ũmwe ũngĩtĩkĩra gũka, tondũ moka kũrĩ niĩ moi no irumi. Na nĩma niĩ reke ngwĩra mũtungatĩri ndĩrarĩ mũrumani, ndĩrarĩ mami mũũru, nginya tũcũcũ twakwa ndĩratũingataga ndirenda gũtuona. Ona ũrĩa ciana icokanagĩrĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ makoiga atĩrĩke tũgakĩrĩre thigũkũ mũciĩ, gwakwa matingĩrokire. Narĩ wahaha kahawa suka kahawa West, mwathani arogocwo, gwakwa matingĩrokire. No nĩ ndĩramera nĩ ndĩrahonokire na nĩ ndĩraiguire mũgambo wa Jesu Kristo, na rĩu niĩ na ndamera rĩ matingĩtĩkia ona matingĩthikĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ngĩririkana hĩndĩ Paũlũ ĩrĩa ahonokire rĩ athire akiugaga akĩanagĩrĩra andũ makoraga ũyũ arenda gũtũhenereria nĩgetha oke atũrume wega, nĩgetha oke atũrage wega. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndarutire wĩra mũritũ mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩyo, tondũ ndanegeragwo na mboya mũirĩtu ngakĩmwĩra rĩu rĩ mwathani arogocwo wĩ mwega ĩ, niĩ nĩ pastor wa mamu wanyu arahonokeire moko. Wĩna mama nĩ arahonokire nĩguo ciana ciorage. Ndoka mami ndekũnuma kana mũrumanaga ũguo kanitha kana kwanyu mũru. Ũndũ ũcio wandutire ũndũ mũnene mũno. Ngĩmera ĩhithio na tũtirumanaga na no nginya wĩnyihie tondũ wĩ wabici-inĩ yaku. No wabici yaku ngĩambarara mũno rĩ Ngai nĩ agaga kuonekana. Tũtirumanaga ithuĩ, no kũgarũra, no kwaria twaragia kiugo kĩa Ngai na tũgakĩhoera. Wĩna mabiũ we wĩ mũtungatĩri. Ngĩmwĩra biũ ndĩ mũtungatĩri. Wĩna mĩaka igana? Ũmwe kĩrĩa gĩatũmire njũrie ũguo nĩ tondũ nĩ manogetio nĩ rĩrĩ nĩ tũbaba tũrĩa monetio nĩ mamu. Monetio tũbaba tũkũrũ, tũbaba twa gatagatĩ-inĩ, tũbaba tũngĩ twĩ magego na tũngĩ tũtarĩ magego, tũdadi. Nĩ manogetio nĩ tũdadi tũrĩa monagio nĩ mamu wao. Rĩu nĩkĩo moragia ciũria nditũ ũguo. Makĩnjĩra ithuĩ tũdadi tũrĩa tũĩ nĩ tũingĩ, ũcio nĩwe wanyumbũrĩire akĩnjĩra kũrĩ ũhoro ũritũhagĩra. Ngĩmwĩra rĩu rĩ na gaka nĩ kadadi kangĩ ka mbinguni ka mũciĩ wa matu-inĩ, na gaka nĩ tofauti na tũdadi tũrĩa tũngĩ tumuonaga. Rĩu mũgwĩka atĩrĩrĩ mũke mũringithanie kadadi karĩa mũronete ira na gaka karahũrĩra thimũ gethe ciana. Akĩnjĩra gaka karahũrĩra thimũ gethe ciana nĩ ngwenda gũkona tondũ tũtirĩ tuona kadadi ga gũtũnyitithania. Gũkaga tũdadi na mũndũ na waigua ũhoro gakonya mahiga. Gũkaga tũdadi twa kũrĩa indo cia mami witũ na kuonia tũdadi twa kuonia mami witũ tũtirĩ andũ. No gaka nĩ mabiũ gatũhũrĩra. Bwana asifiwe sana. Gaka nĩ kadadi kega. Ona mũthĩ ndĩmũcĩvĩte kadadi haha. Tondũ ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa na no menya ndiũĩ kana nĩ ũtaũkagwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Paũlũ. Rĩrĩa ũgataũkwo nĩ ũtungata wa Paũlũ rĩ nĩ ũgakena
na nĩ ũkaiganĩra area ciothe iria Ngai agagũtũma. Wona Paulo akĩra andũ, we Timotheo, rĩrĩa waingĩra gũrũki-inĩ aya-rĩ, wakora makĩnyua ndibei-rĩ, ta nyuaga kanini nĩ tondũ wa nda ciaku-ĩ, nĩ tondũ wa nda yaku-ĩ, na hĩndĩ ĩyo-rĩ andũ mataũraga kiugo kĩa Ngai ũrĩa gũtarĩ, ũkamahe ũhoro, ũkamanyitũkia. No erĩtwo Mwathani arogocwo. Ngĩkĩnyiha mũno na ngĩtĩkĩra, na ndameta othe gũtirĩ mũndũ ũtokire kanitha-inĩ kũrĩa njatha-inĩ, na ngĩmera mũgoka tene tondũ wa maũndũ merĩ matatũ. Magĩũka, ona mamwe wagĩũka, na tareke ngwĩre, Saitani nĩ Saitani, ona he kadadi gokĩte gatarĩ na magego merĩ haha, makiuga atĩrĩ rĩu mĩtugo ĩno nĩyo tũraregaga mũtungatĩri, tondũ ũyũ-rĩ, ũyũ ti wa rika rĩa mami witũ gũkorwo atĩ mendagwo na mami. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiateithirio gũkaigata, no ndateithirio gũkahoera, na kokohorwo gathiĩ gakahikanie. Bwana asifiwe. Tondũ wakarora kadadi gaka-rĩ, mũtumia wena mĩaka 67, ona kũnĩ gakũrũ karĩ na mĩaka mĩingĩ, toke na 25. Nĩ karĩ na mĩaka yako, onayo no mĩaka mĩingĩ. Na nĩ nyonaga ũira ũcio wĩ mwega nĩguo ngwendaga kuga, tondũ nĩ wagarũrire mũtumia ũcio, nĩ acenjirie. Ciana nĩ ciugaga atĩ na ti itherũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, atĩ nĩ gwitũ tũtũngana gũkũ tũkanyitana moko na mami witũ tũkahoya, tũtetĩtwo ibilisi. Bwana asifiwe sana. Tũtetĩtwo ndaimono, tũtetĩtwo ciugo nditũ. Nĩ tũĩ kwĩ Ngai ũgarũraga, kwĩ Ngai ũhonokanagia. Ciana ciothe cia airĩtu na cianake ikĩruta ũira, kweri kwĩ Ngai matu-inĩ. Na mwanake ũmwe akĩnjĩra niĩ mũtungatĩri wa mbeũ he rũtha tafadhali nyambe thime mami, menye kana mami hihi arahonokire nĩgetha ahote kwendia indo iria atigĩtie twatigĩirwo nĩ baba witũ. Haiya, ngĩmwĩra ndekwendia kĩndũ kĩngĩ, amba ũhe ndĩmũhe mĩeri ĩrĩ kana ĩtatũ, menye kana rĩrĩ reke tũkwĩre ma nĩ bangi atanyuĩte, tondũ ngĩona ndingĩenda mami ũrakuo ũguo nĩ ciana. Mwathani arogocwo. No tondũ nĩ aiguire mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, mũgambo ũgarũraga, mũgambo ũcenjagia, mũgambo wakaga, kiugo kĩragarũra, kiugo kĩracenjia. Ona ithuĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩbatiĩ gũtũcenjia. Nĩ tũbatiĩ kwaga kũina rwĩmbo o rwĩmbo kukukuku mbugwĩro ciage. Mwathani arogocwo. Na ngagĩkenera Ngai mũno mũno angĩkorwo ona we ũhoro ũyũ nĩ ũragũcenjia, ũhoro ũyũ nĩ ũrakũgarũra, na rĩrĩ ona arĩa makũrigicĩirie hau makamenya atĩrĩ na nĩma ndĩ mũkũre, ng'ania nĩ mũkũre, ng'ania nĩ mũhonoki. Bwana asifiwe sana. Ng'ania nĩ aiguĩte mũgambo wa Ngai, nĩ aracenjirie. Ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno. Ũguo ndũgatuĩke rĩrĩ wa kugaga tu na kanua, no ciĩko nacio-rĩ ciranĩrĩra ũndũ ũngĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twambe tũheo rwĩmbo uma ũira wa maũndũ-inĩ marĩa tũkĩgeraga thĩinĩ wamo, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkinyĩte thĩinĩ wa Jeremia 6 mũraini wa 8. Tũheo rwĩmbo. Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge.
ciana cia ngenge ndire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge Mukona mwamenwo na muthurwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikio mwaki-inĩ oro ndĩ moĩmerire matingetigana aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa kinya tene aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge mũhuri wa rũkũngũ kahumbanariri wakorire ruo-inĩ ngai ndondigire ngĩnjoya na igũrũ ngai ũgĩthondeka wananjoya igũrũ nĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama yaikĩtio nyuguto nĩanjirĩri ũru magĩthugundĩra mũthiro wakwa ũgĩũka mũnjohi itanabacana ũkĩndirĩrĩra itanaharaganio wananjoya igũrũ nĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama wakorire hema-inĩ cia kĩnyarire koitarĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra muoyo ũnjoyo kĩnjoya tanakurumana no kĩndirĩrĩra mũtirima wama wananjoya igũrũ nĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama nĩũragia nĩkĩwanyendeire ndarora gĩthomo ndiakinyanĩirie atiatĩ nĩ ũthaka ona ngumo ndiarĩ guoya ni woyaga ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega gĩkinyanĩra wananjoya igũrũ nĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria
mutirima wakwa wanajarereria ona itari kuhe amukirogocia mukira gitio wikite manene mũringi wa ciama. Muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, ũkainyuothe nĩ muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ muthenya munene, mweri 5 mweri wa 8 mwaka ũyũ wa 2022 rĩrĩa tũgakorwo kũrĩa Njatha-inĩ Theophilus Church tukinyitanira nawe mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ tũnyitanagĩra na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũgĩthaithana hamwe, tũkĩhoya hamwe, tũkĩgoca hamwe, tũkĩohorwo hamwe nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ mweri 5 mũthenya wa gatano, Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Nĩũgoka tene tũkambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ mahoya maitũ. Wĩ hau ũkoragwo wĩ muohe nĩ magongona, we ũthinagio nĩ ma spiritual husbands, ũthinagio nĩ ma spiritual wives. Nĩũgoka mũthenya ũcio, nĩ mũthenya wa deliverance. Amen. Nĩ andũ kuohorwo. Arĩa mohetwo Amen. nĩ mohorwo. Amen. Arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩrwo. Jesu akĩaria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Jerusalemu, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo. Mũrĩ ohore andũ a Ngai. Wĩ muohore, ndĩ muohore, wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na niĩ ndĩ muohore na andũ aya Ngai nĩ ohore. Nĩ mũkohorwo mũthenya ũcio cioho-inĩ cia ndĩra, cioho-inĩ cia ihiko cia arũme kwa arũme, cioho-inĩ cia ihiko cia atumia gwa atumia, na cioho-inĩ cia ihumo cianyu. Ũikare wĩ muohore, Roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Nogoka na mũrata we wohetwo kana nĩ kĩgongona kĩa masturbation, mũthenya ũcio nĩ wa kuohorwo. Isaka erire Esau atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkanogio nĩguo nĩcokiru kana nĩ kĩoho kĩu kana mĩtĩ ĩyo ya ngingo yekĩrirwo thĩinĩ waku nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩ ũkamĩruta ũmĩke atĩa? Ũmiunange, no mĩtuange, no mĩgathũranie, ũmĩige thĩ wohorwo. Macoki-inĩ macio wohetwo nĩ nyũmba ya thoguo, nĩ nyũmba ya gukaguo, nĩ nyũmba yanyu, nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa irumi, no gĩe na ũtungata thĩinĩ waku. Amen. Ngai twakũrathime nĩ ũgoka mũthenya ũcio na ũke na mũrata. Mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Umanĩte na Thika Road kana umanĩte na Thika, ũngĩkinya harĩa Roysambu woe ngari cia gũthiĩ na Kahawa West, ũka wĩigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo, ĩkoragwo ĩgatagata-inĩ ka Zimmerman na 44. He bodaboda ci hau. Ũngĩũka na ngari yaku no ũrĩhe mũndũ ũcio wa bodaboda na agũtongorie. Ũngĩũka ũtarĩ wĩigĩrwo nĩ matatũ hau, ũkuoyo bodaboda ĩkũrehe kanitha-inĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndũkanatĩre. Nĩ ngakorwo kuo ngwetereire
nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. We nĩ ũgakorwo kuo. Nĩ ngakorwo kuo. Wetereire mũndũ ũyũ wa Ngai nĩgetha ohorwo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Theophilus Television, tũgakorwo live thĩinĩ wa YouTube channel na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Facebook. Amen. Ya Rachel Kuria. Niĩ nĩ ngoragwo na Facebook. Yes, nĩ ũrĩ Facebook account. Official page. Nĩ tũgakorwo kuo guothe nĩ tondũ wa kũmemerekia riri wa Mũrungu. Amen. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ wega gwĩtaũkwo na kwĩmenya, ũmenye kiugo gĩkĩ gĩkũrutĩte ha na gĩgũkinyĩtie ha, na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mwana waku mũramenanĩte na nĩ mũcoketio ndũgũ nake nĩ kiugo gĩkĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wa itũũra rĩaku mũramenanĩte na nĩ mũcoketie ndũgũ nĩ tondũ wa kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ mũtũrĩte mũhĩtanĩtie mĩaka mĩingĩ na nĩ muohanĩire, roho wa Ngai nĩ amũteithĩtie kũgerera kiugo gĩkĩ ũkagĩa na wohanĩri thĩinĩ waku. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ũrũgamĩtie mũciĩ waku wega na ũrarĩ wa gũthira, Ngai akaũgitĩra kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ. Kana mũciĩ no gũthiĩ ũrathiĩ ũgĩthiraga, kana kiugo no gũthiĩ kĩrathiĩ gĩkĩingĩraga thĩinĩ waku, no maũndũ no gũthiĩ marathiĩ na mbere makĩhĩtanaga. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, nĩ ihinda rĩa kũririkana mawega marĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church. Ngai witũ nĩ harĩ ũndũ wa gwĩkĩire, nĩ kũrĩ ũndũ andũ mararuta ũira igũrũ rĩaku, nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ nĩ ũhonoketio biũ biũ nĩ thakame ya ũrĩa ũrĩ hinya na thakame ya ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ na ũira ũngĩrutĩrwo. Yes, kei tũtigage kwaragia na kanua, rekei nginya na ciĩko citũ cianĩrĩre mũno, ona cio ciuge Jesũ nĩ mwathani, ona cio ciuge Jesũ nĩ ahonokanagia. Nĩ ndona mũirĩtu ũmwe wa mũtumia ũcio nĩ andũmĩra message njĩra, nĩguo ma niĩ ndetĩkirie wĩ dadi wa biũ tondũ nĩ watũnyitithanĩrie mũciĩ. Na njĩra ndũkananduĩre, ndũkanandakarĩre gwĩta dadi, na Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Kĩmwĩra gũtirĩ na thĩna, dadi nĩ dadi wa andũ aingĩ, no rĩrĩ we tondũ wĩ mami na niĩ ndĩkĩrĩ dadi nĩ ũcokanĩrĩirie. Nĩ ũĩ nĩ andũ aingĩ nĩ makaga muoyo wa tene na tene nĩ tondũ wa mĩciĩ yao. Nĩ andũ aingĩ mambaga kũhunjia na gũkũ nja tondũ gũkũ mĩciĩ nĩ kwaritũhire, gũtirĩ wohanĩri, gũtirĩ kĩ. Ngai nĩ atũteithie. Na nĩkĩo Jesũ oigire atĩrĩ twambĩrĩrie Jerusalem, tondũ nĩ oĩ Jerusalem nĩ kũritũ, Jerusalem nĩ nditũ tondũ mũreranĩirwo nayo, mũciaranĩirwo nayo hau. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtarĩka ũndũ-inĩ ũyũ? Mwathani arogocwo. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtarĩka maũndũ-inĩ macio ndĩraria? Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũcenjia? Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, mũranagia kĩ na your brother? Mũranagia kĩ na your cousin? Mũranagia kĩ, Bwana asifiwe sana, na your mom kana na your dad? Mũranagia kĩ? Mũranagia kĩ na arĩa mũciaranĩirwo nao? Mũranagia kĩ na kũrĩa ũgũranĩte kana kũrĩa ũgũrĩtwo? Mũranagia kĩ? Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya atĩrĩrĩ, kũrĩa ndĩrathũkĩtie rĩ, rĩu nĩ thondekete. Ũguo kiugo nĩ kĩraruta wĩra, na ona twetĩkĩra gũtarĩka ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũkũhota kuohanĩra. Nĩ njũĩ aingĩ itũ manaita maithori meruo mũno, managererio ruo-inĩ rũnene mũno nĩ atumia, na aingĩ itũ managererio ruo-inĩ rũnene mũno nĩ athuri ao. Aingĩ itũ matigirwo matawa-inĩ nĩ athuri na ironda nene. Nĩ warekirie ũndũ ũcio nĩgetha ũhote gũthiĩ rũgendo. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ na maũndũ ũrabatara kũrekia biũ. Atĩ ona waririkana ũgatheka na ũgacimairũkĩra Ngai nĩ thengio. Ndiamenyete ndarĩ ũrutani-inĩ waku, ndiamenyete ndarĩ kiugo-inĩ gĩaku, ndiamenyete Ngai nĩwe wandutaga na nĩwe wathomithagia. Nĩ ũĩ Ngai witũ to nginya gũthomithie na njĩra ya gũgũthaitha. Ngai witũ athomithanagia na njĩra ĩngĩ ĩruo mũno, na njĩra ĩngĩ maithori maingĩ mũno matathiraga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, nĩ wega ũtarĩke
wambe ucokie meciria na thutha thiini wa Jerusalemu ri no ucio mutaririanagira nake na mutanyuanagira nake thiini wa Jerusalemu ri no ucio mutoranagia wi mwega thiini wa Jerusalemu ri no ucio mwitianagira nake ati ni gucindana mucindanaga uria wi indo nyingi uria wi na hinya no ucio mucindanaga nake maundu thiini wa Jerusalemu tondu Jerusalemu ri gutiagaga macindano moria mukuru na uria munyinyi. Bwana asifiwe sana. Uria muthomu na uria tari muthomu. Jerusalemu itiagaga maundu macio reke itwarie ma no tetikira gutarika muthenya wa muthi umenye atiriri Jerusalemu ri ni fati ko produce kindu kiega kiugo kina thayo kiugo gya gucokaniriria gitari gya kuhuruja. Mwathani arogoco. Jerusalemu ri ni rafatarania ciugo cie muoyo. Jerusalemu ri ni rafatarania muno kiria muno kirafatarania Jerusalemu ni ciugo cia wohaneri na ciugo cia kwinyihaniria mundu na uria ungi. Mwathani arogoco muno. Niboheire mami wanyu niboheire baba wanyu niki giki kuwite ngoro-ini yaku hari baba wanyu tatigai kuhoya irira itiganite tahoya ikirira kia Ngai tondu nikio kiega na nikio gitangi guikia irima na nikio gitangi kuhingisa. Mwathani arogoco. Nimuohaneire nocio muciranirwo nake. Jerusalemu ni kuri na wira urabatara kurutwo na wakorwo ni ugwitikira gutarika ri. Bwana asifiwe sana. Ngai ndekuirio ngoro niwe wetikira gutarika Ngai ndekuirio ngoro niwe uguo wetikira gutarwo na witikira kuigua mugambo wore uri hinya Ngai witu ndari hindi ekuirio ngoro niwe muru na mwari wa ithe witu. Jerusalemu yaku mekuaga atia tajira atiriri ndungata cia Ngai na twarie ma kwanyu mucii kuguo ciaritwo ri na kurio hikite ri ukuagwo atia tajira magutuite karitwa kari tondu he karitwa magutuite ona makuona ukihituka uguo ri maroiga makerere amekuja. Bwana asifiwe sana. Magutuite atia yuyu muthogothania wa family ni akinya yuyu muhorithania wa family ni akinya yuyu mwana kioro hikitie my aunt na ndari hadafu mwana kioro hikitie my sister na ndari mitugo ndari mitugo ribu nadiga gwatire my sister marutanite kuna gitangari giki miari iyo ni koragwo kanwa-ini gaku. Bwana asifiwe sana. Ni moitu Jerusalemu ri tetikira gutarwo maundu maria wanaria wi thiini wa kihumo giaku kia Jerusalemu ri tetikira kumakanja mundu na mwari wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Weri ni wanoiga muturi wa your auntie kana wa your uncle ni muritu ni mukigu ndutarorage ciugo icio toti muritu tondu your auntie ni wiukiri mukigu mbere kuhikio ni mundu mukigu. Mwathani arogoco. Ciugo icio ri nicio turari uhoro wacio twi thiini wa Jerusalemu. Jerusalemu ikurutagira uira atia na ndirakwiriria atiriri ureke tuigue uhoro uyu wi haha uguo wa Jerusalemu ni wathira twario thire tondu ni uguturuta na njira cia mithemba mingi na ngwiraga kiugo kia Ngai ni kiuge mbari ciothe ni kiuge miena yothe gutire handu gitageraga. Bwana asifiwe sana. Jerusalemu iragutara atia we nawe wi thiini wa Jerusalemu ri uramikua atia muru na mwari wa ithe witu waragia atia uhoro wa ndore muciranirwo nao waragia atia uhoro wa mamu wanyu ugutura uingiragirira rumena rwa mamu wanyu na baba wanyu na tata wanyu na cucu wanyu nuraciarirwo urakora kwanyu kuri mbara ni kuri andu makurite na mbara kwao mucii na nikio ona mundu ucio na guikiria gikombe ti thina tondu kwa wakorete macembe magikanirio ona no kuguthithia ni kuri ndo githemba kiu akung'athaniria nginya ungikona andu marang'athaniria na ngari nginya bara na gutica na uguo ukamenya cio marereirwo mbara-ini na matimakagio ni guita thakame. Mwathani arogoco. No mundu tareretwo mbara-ini ri ni ahotaga kunyiha na barabara ona ngari yuka kumumemia ri amememia ri muke we eno ni ndetwa akanyiha ni ndetwaragira ngari ndirona andu maramemania nginya bara ukamenya ici mundu ici kwao ni magongona maragucania mambara kana ndunaona ni masigaga kando ukoria niki ameniingia vibaya
Nikaona sasa nisimame nimgoje hapa. Na mimi nikamtoa Ngai ngumi. Siro kaligiriri igoti-ini. Haya. Ni marakara ma Jerusalemu. Eno imagũcaragia nginya wĩtoro. Magũcaragia nginya wĩtoro. Ũkarota ũrakarĩte. Ũkaigua gũthiĩte gĩtanda ku. Tondũ wĩ wa mbara. Jerusalemu nĩ ĩrabatara maũndũ mega ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ni ũgwĩtĩkĩra gũtarĩka we Jerusalemu. Nĩgetha ũigue mũgambo wa Ngai. Na ũmenye atĩrĩrĩ, ũru ũcio ũkoragwo naguo rĩ, mbara ĩyo ũkoragwo nayo rĩ, Bwana asifiwe, nĩ ya gũkũraga, nĩ ya gũthatia ũtonga waku, nĩ ya gũthatia kĩoneki gĩaku. Mwathani arogocwo. Ũrũme ũcio ũkoragwo naguo rĩ, nĩ wa wana, nĩ wa ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wa kũnũha. Ti ũrũme wa kũrutĩra Ngai wĩra. Nĩ ũrũme wa gũtunyana mĩgũnda. Nĩ ũrũme wa kũrumana hau nja. Bwana asifiwe sana. Ũgakoraga andũ arĩa makaga mĩrango eng'ethanĩire. Ũkona mũtumia wa your brother akĩhĩtũka ũguo. Ũkona nake mũtumia waku nĩ arũgama mũrango-inĩ. Nĩ anjĩria kũina nyĩmbo cia ndemano arorete kũu igũrũ agĩtua nĩ kũhura arahura. Nĩ akinya mũrogi nĩ athiĩ tũgĩetha. Na gũtirĩ rwĩmbo ta rũu. Nĩ rwake atunga akuona. Jerusalemu ĩna maũndũ maingĩ ĩtitikanĩtie. Na nĩkĩererwo ĩtĩkĩre gũtarĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga ona ithuĩ kũrĩ mũciĩ twaceraga tũkĩhoya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Matuona makarũgama mũrango-inĩ ũguo. Kwanja rĩrĩa mararuga cabaci. Mũirĩtu ũrĩa twakĩrĩ rika rĩmwe ũrĩa no nĩ andũ a bamĩrĩ, ndigũkĩgweta nĩ bamĩrĩ ya mwena ũrĩkũ. Makoiga ne hithai cabaci ahoi nĩ mokire nĩ mokĩte. Ndirikani enu we andũ a Ngai nĩ mageragĩra kũndũ kũritũ. Ĩyo nĩ Jerusalemu kũrĩa ũrereirwo. No rĩrĩa kwarugwo gĩtheri kĩaganda nĩguo mwĩtagwo we nĩ mũkũrĩa irio, ũkai tũmũhe irio. No hĩndĩ ya cabaci wĩira wa mana ngũkũ marũgamaga mĩrango-inĩ ũguo. Nĩ ahoi nĩ mokire. Nĩ andeciragia nĩ rwĩmbo rwĩtagwo ũguo. Mokĩte othe kwao. Tũkaigua nĩ tũiguĩte gũkĩnunga cabaci ĩĩ no nĩ kwahingwo mũrango. Na ici story njokete nĩ wanjĩrithia atĩrĩrĩ, nĩũĩ tũkinyaga harĩa mũrango-inĩ gũkambĩrĩria kũinwo nyĩmbo. Tondũ akĩrĩ mũũgĩ nĩwe tũrerete ũrĩa nyumĩte thutha. Nĩarutĩte wĩra mũritũ mũno witũ. Nĩ hĩndĩ nyona haiya. Na nyĩmbo icio igĩstiki ona ithuĩ twĩ gwitũ tũgacinaga. Tondũ ithuĩ tũkĩreretwo tũrĩ ciana cia ndigwa, ndĩe nĩ ndutu mũno. Rĩu na ithuĩ nĩtwarũgamaga rũgiri-inĩ tũkamainithia. No tũtiramenya nĩ ithuĩ tũrainĩrwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ahoi nĩ moki. Tũgeciria nĩ rwĩmbo rwa Sunday school. Nyĩmbo icio cia ndemano nĩ ũkoretwo nacio. No nĩ ũbatiĩ kũmenyerera mũno we Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũbatiĩ kũmenyerera mũno. Haiya. Maũndũ mangĩ nĩ atĩa gũtonagwo thĩno ya Ngai. Ĩyo nĩyo Jerusalemu ĩrĩa ĩtũrerete. Na nĩyo tũrerwo atĩrĩrĩ, twĩtĩkĩre gũtarwo tondũ na Jerusalemu nĩ ĩrabatara kiugo kĩa Ngai. No mũthĩ ũyũ rĩ, aingĩ ao rĩ, kwanja ta acio maigaga atĩ ageni nĩmo, ahoi nĩmokire. Ciana ciake nĩ ithomithagia na njĩra Ngai nĩ thengio Mwathani, ngoiga mũthomithania nĩokire mũthomithania ngũmathomithia biũ. Jerusalemu yaku wĩna ũira wayo, ndĩgatũme ũrakare ũremwo nĩ gũtungata Ngai. Ndĩgatũme ũrakare. Mwathani arogocwo. Ũremwo nĩ kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtarĩka we Jerusalemu, nĩgetha Ngai ndakahe kũirio ngoro nĩwe.
Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Mwathani arogocwo mũno. Jerusalemu yaku yoĩ ndũbatiĩ gũkorwo kinyĩte level ĩyo kinyĩte. Ĩna ũira ateng'ania arathikũ UK kaya magũrũ ma gũkinya UK. Mũirĩtu ũcio nĩ ũmaraya ũcio rĩ arathire UK gwa thũngũ githĩ ti gwa thũngũ ũcio nĩ ũmaraya tondũ roho wa ũiru nĩ waingĩra. Jerusalemu ti kaingĩ ĩkoragwo ĩkĩaria wega waku, no we nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai nĩgetha warĩrie Jerusalemu na ĩtĩkĩre gũgũthikĩrĩria na gũtarĩka tondũ nĩ ũgarũrĩtwo nĩ kiugo. Tata ũguo mũroiga ndĩrathire kũrĩa UK nĩ ũmaraya rĩ, Mwathani arogocwo. Ndĩratongoririo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We cũcũ wĩ mwega githĩ ti we nduĩtwo githĩ mũtiranyararĩte baba witũ mũno ti ũmaraya ũrandwarire kũrĩa USA. Nĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai ũrĩa mami witũ arahoyaga rĩrĩa mũranyararaga mami witũ rĩ, nĩwe Ngai ũrĩa ũrandwarire kũrĩa USA. Na rĩu kũu tũtungataga Ngai wĩ muoyo. Karũraya andũ mahonokaga athũngũ arabu mũrahonoka matua matiraigua macokagĩra kĩũndũ kĩrĩa Ngai tũtũigĩrĩre tha. Ariũ na arĩ ithe witũ, Jerusalemu ĩna rũgano rũru rwaku na ĩna rũgano rũritũ rwaku, no we wĩna kanua kagarũrĩtwo gagatigithũkanio na Jerusalemu ĩno gagekĩrwo rwĩmbo rũngĩ rwerũ ruotoria rwa gũtoria Jerusalemu na ciugo nĩgetha ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria na gũtarwo. Ona ũkĩmera wĩ mũhonoku nĩ kũrĩ moimaga hau magũthĩte karũhe nĩ gũkĩhonokagwo nĩ tũkuona. Reke tũkĩone haiya. Na handũ ha Jerusalemu ĩkenerere kũhonoka gwaku, kaingĩ na kaingĩ ĩkoragwo ĩgĩthekerera na kũgwa gwaku, ĩkoragwo ĩgĩkenerera kũgwa gwaku. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Na tondũ Jerusalemu nĩ gwĩtĩkĩra gũtarwo rĩ, nĩgetha Ngai ndakae kũirio ngoro nĩyo rĩ, reke ona ithuĩ twĩtĩkĩre gũtarwo ĩ, na twĩtĩkĩre gũtarana ĩ, na twĩtĩkĩre kwaria mũgambo ũyũ ĩ, nĩgetha ũkinyĩrĩre andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha rĩrĩ mũgambo ũyũ rĩ ũcoke Jerusalemu, tondũ kũu nĩkuo gũtangĩirio ngoro nĩwe, no gũkũgũithie, no gũkũgĩre wĩ handũ igũrũ mũno gũke gũkũbacanie. Ithuĩ nduona ta handũ tũrathire na Reverend Rachel na mũtumia ũcio ndendaga kũnyona, ũira wa ma ndendaga kũnyona, no agĩtũkora handũ tũrũgamĩte na Reverend Rachel. Nĩ ũira ona ti mũnini ciumia igĩrĩ na ingĩra mĩtambo-inĩ mũmũrie. Mũtumia ũcio agĩkĩra Reverend Rachel, ũyũ rĩ ũyũ ndĩmũkuĩte ũguo na moko maya makwa merĩ ndĩmũigĩrĩire kĩande ũtuĩkaga wa andũ othe woimĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Ngai ahingũra njĩra rĩ makũreraga othe nginya ona arĩa magũthinĩkania. Gaka nĩ wakĩmenya nĩ gaitũ gwĩciarĩra gaka. Ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ, ta ndorera mwana ũyũ, ndorera mwana ũyũ, ũyũ mwana ndorera. Ngĩmũrora nĩ tondũ ndarĩ mũkenu rĩ, ngira Ngai ndũkareke gĩkeno gĩkĩ gĩthire. Ũyũ nĩ niĩ ndarera. Reke ngwĩre mũtumia ũyũ wa bishop, haha ndũrĩ ngĩgathĩrĩrio hĩndĩ ĩyo nĩ cukari ũrenjerwo, na niĩ ndiheaga atumia acio tondũ nĩyo aindo ũmenyerere mũno. Akĩenjera cukari ũyũ nĩ niĩ ndarera, ngamenya ũcio nĩ mũtu wa ngano ũrenjerwo. Ũyũ ndakwĩra ũũ ta nderera ndĩmũkuĩte ngamũigĩra ciande haha. Akaruga atĩrĩrĩ, haiya kayarĩ mũka wa nding'ũri tondũ aroiga njigagĩra ciande haha gĩthiĩ nginya kahũa, na kwao rĩ gwitũ gwĩ gĩthũngũri rĩ kwao kwarĩ na kũrĩa kamba ũkarigwo aya nĩ atĩ ũyũ aroiga. Menjagĩra tũcukari mehotorete gacuka gakũrũ. Ĩyo nĩ Jerusalemu na no nginya ũmĩmenyerere, no nginya ũmĩmenyerere. Bwana asifiwe sana. Reverend Rachel akĩheo ĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ ndamũnyitaga guoko ũguo tũgĩthiĩ Sunday school. Nĩwona ũkarigwo ya atumia mũtirerete.
woimagara ũguo ũreretwo nĩ aingĩ nginya na arĩa makũrumaga na arĩa makũmenaga ona arĩa mamunyararaga nĩ makũrerete kana tigwa andũ a Ngai ariũ na arĩa ithe witũ na nĩ tũrabatara gũtarĩka na ithuĩ tũcoke kuo tũthiĩ tũmere nĩ tuohorirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ mũtũrerete. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩrĩrĩ Jerusalemu, ĩtĩkĩra gũtarwo nĩguo ndikairio ngoro-inĩ we, nĩgetha ndigagũtige ũkirĩte ihoru na bũrũri ũtigwo oro ũguo ũtatũrĩtwo nĩ andũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwa njĩra ũkorwo ũtwaranĩte wĩ mũirĩtu ĩ, ũthiĩ wĩre tata wanyu ũyũ rĩ nĩ ndĩronire mũgeni ĩ, nĩwe ũroka kũhikia ĩ, wa mwanake reke ngwĩre nĩwegwatĩra mũtumia mwega ũyũ wa mwarĩ wa maitũ, ũyũ mũirĩtu wa mwarĩ wa maitũ, ndũĩ nĩwe ũtuĩtwo maitũ. Na ngoro-inĩ akuga no kaĩ hatirĩ wĩra ĩ, akambĩrĩria kuoha, no haha kanua nĩ arohora. Ndakwĩra ũyũ mwanake ngũkũhe ũhoro wake wothe, mũirĩtu ngũkũhe ũhoro wake ma, ngwaria ma heni, akarĩkia heni na kũu thĩiniĩ, ngwaria ma heni, nĩ mũirĩtu wa bata, nĩ ithuĩ twarera na kaĩ ndarĩ erumĩra mũndũ itũra rĩrĩ rĩothe, ũyũ ndarĩ erumĩra mũndũ. Ũhiki ũgũthatĩra hau na nĩ ũgathĩrĩirio ũkarigwo atĩrĩrĩ, na ndathiĩ kuonia tata mwanake nĩ akenire rĩ, nĩ mĩario ya kũhitha ũru. Na ndaigua akiuga atĩ nĩ atũrathima rĩ, akiuga nĩ ndamũrathima nĩ ndamũruma, na kũu thĩinĩ ararĩkia ciugo ingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ta ũrĩa wonaga andũ magĩthiĩ kwĩhĩtithio harĩa igoti-inĩ na Biblia, na hapa ya kwamba maũndũ marĩa mothe ngwaria haha nĩ mama heni, nĩ mama theri. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jerusalemu ĩtariĩ. Jerusalemu ĩkwambararagia na nĩ yendaga wĩke maũndũ maingĩ ta marĩa iguaga wekire na kũu Kaperinaumu na kũrĩa kũngĩ. Kwa njĩra ũcoka ũkorwo ũrereirwo ndini-inĩ, ũkorwo nĩ ũretirwo nĩ ndini hau ya kĩroho ũrathiĩ ũraheana 5,000. Nĩwe ndĩraiguire we biũ nĩ wate raini, ndĩrakĩonire nĩ wate raini atĩ ũrainire kanitha wa nyũkwa na thoguo ũrathiĩ kũ, atĩ ũrarũririe atĩ 5,000 kũrĩa ũraheana, ũkarĩrĩrwo ũgatiga kanitha wa nyũkwa na thoguo ũgathiĩ kũ, ũkarigwo atĩ kwĩ kanitha wa mami na baba nĩo Ngai. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo kamenya itũra rĩrakwarĩrĩra ũguo. Nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa itũra ona ũngĩtua gwĩka ũhiki kana kũbanga mũcemanio wothe ona wa rũracio, ndũrabatara kũruta kandi nyingĩ, ũrabatara kũruta kandi 100 ũcoke ũgerere guo ũcio wa itũra rĩu, ũthiĩ ũmĩre na rĩu rĩ ndĩna ũhiki, ũkamenya hwainĩ gĩkinya andũ 600 nĩ wakorwo gwĩkĩte budget ya kandi 900 rĩ, ũkũruta 300. 600 gwĩkinya rũcio hwainĩ egũkorwo aingĩrĩte mĩciĩ yothe na andũ makorwo mamenyete. Nĩ kũrĩ andũ a gĩthemba kĩu. Jerusalemu ĩna wathe wayo, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Jerusalemu ĩna wathe wayo. Na nĩũĩ Jerusalemu ĩkoragwo ĩgayanĩte wĩra. Nĩ kũrĩ ũcio mũhuhi wa coro wa gũkinyia ndeto ciaku njega, nĩ kũrĩ ũngĩ wa gũkinyia ndeto ciaku njũru. No we wetĩkĩra gũtarĩka ndũgũikara ũrĩa Jerusalemu ĩtariĩ. Nĩ itũra itheru, no arĩa maraikara thĩinĩ warĩo mena gĩko. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũririkane ariũ na arĩa ithe witũ, na tũtue matua mega na marũmu ma gwĩtĩkĩra gũtarĩka, nĩgetha tũmenye wathe witũ harĩ ũrĩ, wonje witũ harĩ ũrĩ. Mwathani arogocwo. No menye nĩ maũndũ marĩkũ waririe maku magĩthata. Jerusalemu nĩ thatagia, tiga gũthaka nayo.
Kotarona Jesu akirora Jerusalemu gwa kamerera maithori. Aririkana uria ithatĩtie anabii. Aririkana uria yuragĩte anabii. We nĩwe ũngĩtoria Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Jerusalemu ĩtĩkĩra gũtarĩka. Nĩguo Ngai ũrĩa twendete ndakae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Niĩ nĩ njũĩ haha wĩ mũhonoki mwega na wĩ mũndũ mwega wa Ngai na nĩ ũĩ maandĩko. Jerusalemu ĩna ũira waku ũhana atĩa? Jerusalemu ĩkũrutagĩra ũira ũtariĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Jerusalemu iheanagwo ũhoro waku ũhana atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ĩgũkoragia ndeto nginya ona kũrĩ ũhikĩte. Ĩgũkoragia ndeto nginya ona kũrĩ ũrĩ wĩra-inĩ. Jerusalemu ĩgũkinyagĩra nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũgama wega ũtorie Jerusalemu. Tondũ nĩwe wĩtĩtwo na nĩwe ũthurĩtwo wambe ũmĩarĩrie. Ũmĩre Jesu nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo mũno. Itanjĩra atĩrĩrĩ, in-laws aku magũkuaga atĩa? Magũkuaga atĩa? Nĩũĩ ĩyo nĩ Jerusalemu ĩngĩ nditũ mũno. Ĩbatiĩ kwario na njĩra nditũ mũno. Magũkuaga atĩa? Ĩwerĩ, tanjĩra atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, we umakuaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ magũkuaga ũrimũ, kũrĩ magũkuaga wana na matiũragio. No kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ rĩ, ũngĩrũgama wega rĩ, no ũrĩtoranĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Your brothers kana your sisters magũkuaga atĩa? Magũkuaga atĩa? Iyo nĩ Jerusalemu ĩngĩ nditũ. Neyo ĩikaragĩrwo thĩ, direct life ũgĩcirĩrwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arogũteithia na arokũrũĩrĩra mũno. Ũreciria nĩ andũ aigana haha marĩrĩte nĩ tondũ wa main-law mao? Ũreciria nĩ andũ aigana haha marĩrĩte kana magerithĩtio ruo-inĩ nĩ tondũ wa mother-in-laws, nĩ tondũ wa father-in-laws, brother-in-law? Ũreciria nĩ andũ aigana? Ũreciria nĩ ruo rũhana atĩa andũ aya Ngai magerithĩirio? Neyo nĩ Jerusalemu. Nĩ Jerusalemu. Nikĩrerwo ĩtĩkĩre gũtarĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Tondũ Jerusalemu itũ nĩ ng'andu na ĩna mathĩna mayo. Ona ũkĩigua mũndũ agĩgũtarĩria ũkaigua ũcio rĩ, ũcio marĩ nyina ũmwe na mũthuri ũrĩa warĩ wakwa ena ruo ngoro. Tondũ ũrĩa manyaririrwo nĩ mother-in-law. Mother-in-law mabangaga njama na mũriũ na magathiĩ ũthoni wĩ hau haiya na mũinja ĩmwe na ndũramenya, no kerwo nyina wa ng'ania tangamera irigũ rĩrĩa ndĩ handũ ngathiĩ rũciũ, na hĩndĩ ĩyo nĩ mũirugu wathiĩ kũgũrwo. Rĩu tanjĩra twĩ Jerusalemu teyo rĩ, woi Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Githĩ nduona nĩ nditũ? Niĩ nĩ njũĩ mwanake warigithathire twana twĩrĩ twa mahatha
wa marika maitu twana twakinyia miaka 2 mutumia ucio tondendete mathainu tondendete mwanake muiritu ucio ni athire kuguranira muriu nake muriu ni andu aria gwitikira o urierwo uguo mamiga niguo ningi kugutha ngundi ya nda John Kahege ati uria mamwanyiga noguo watu wagutwika mundurume twika mundurumeki watu wagutwika njamba twika njambaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ati simamu alisema taimajini kila mutumia wako ati ni mamwanyura akurire ukahikanie yarume acio ni maturagai niki manyita nginya kanitha-ini ingiamba kumekira ihoko. Wona Jesu akirwa kanitha ti kwenda. Bwana asifiwe sana. Ni ruo rwa hekalu ino kuhakwo giko. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ mwanake ũmwe wĩ bũrũri wa Rũraya mathainĩ rwa mũkĩrĩire mũno. Mutumia wake okĩrĩirwo nĩ mamu wao. No nĩ ndakenire tondũ mwanake ũcio tũkũrĩte nake ona mũthĩ arĩ o UK nĩ andũ arĩa matuaga matua na matua make mangenirie ndakenagĩra ona thĩinĩ ona twĩ cira-inĩ tondũ nĩ ndetagwo cira na neke ngwĩre nĩ ndahetwo cai na marigũ merĩ nĩ mami wao nigetha ngorwo ndĩ mwena wao. Niĩ ndarĩire ngĩikara ndĩ mũhũnu no ndia supportire nyina na nĩ ndahetwo 100 tondũ nĩ kwamenyekaga ingĩhĩtia njaririe mwanake ũcio atigane na mũirĩtu ũcio no atigane nake. No nĩ ndamerĩire na nĩ ndigirwo mami ahe 100 nĩkĩ. Nĩ ndigirwo na ndoka he marigũ merĩ na cai na marigũ no nĩ marĩ ũrogi wamo ndika nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Nĩ tũrĩtwo kwaria ũrogi wa Mũgĩkũyũ rĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone nginya ona matiagaga rũracio-inĩ nĩ ndĩgũtarĩria. Ngĩheo nginya 100. Ngai tũteithia. Nĩ ndainũrire na 100 na ngĩrĩa irigũ na cai no ngĩtigĩrĩra mũciĩ wa Njambe ona ũmũthĩ tũthekaga mũno akanjĩra we nĩ warĩire 100 rĩa mami no mami wao nĩ akĩrĩgĩte kũhurũka ngĩmwĩra nĩ ndarĩire na rĩu niĩ ndigũkĩũrio tondũ irio ithe ndwonire irio ikĩgarũranĩria mũndũ gwĩtwo Esau ũtũũro. Irio ciĩ hinya wacio ariũ na arĩ ithe witũ na atumia acio nĩ moĩ ũhoro wa irio. Irio icio cia mũkimo cia kĩ ũkimanagĩrio nacio hamwe na mũndũri ũcio mathia makiugaga na ngoro nawe ngomerĩa kũrĩa irio ici ĩgũkorwo ĩrungu rwa magũrũ makwa ũrĩa ngwĩka ngũmũgarũra ũguo ndĩmũthio nĩguo mũndũri ũcio ũkoragwo ũkiuga ũkorwo ndũrĩ wamenya. Mwathani rogoco ũcio mũiko wonaga mũnene githĩke angĩkorwo nĩ tũkwarĩria karamu gaka na gakaigua rĩ haya akĩrĩ nginya ũhingũke maitho ũcio mũndũri wakimaga irio ũguo ici arĩa mekũrĩa ici ngũmathiora ũguo ndĩmathiore ũguo ndĩmaige ũrĩa mekwenda ndĩmatandaie wega ndĩmaige ũrĩa mekwenda ndĩmaige ũrĩa ngwenda ndĩmaige ũrĩa ngwenda njoke ndĩmagarũranie ũguo tondũ ici nĩ ndaimono ũyũ mũtumia ndĩrareheirwo gũkũ egũthirĩra haha. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo wonaga Ngai ambire kũnina irio cia mũkimo na inyuĩ mũnegenage. Andũ marogeirwo kĩrĩa irio-inĩ icio nĩ cigagwo gatagatĩ wa magũrũ haha ũguo kakũrĩ ũrogi ũkĩrĩte ũcio.
tuiga uhoro wa irio nĩ irĩ hinya wacio ti othe magĩkimaga ũguo marĩ na ũru no kũrĩ marĩ arogi. Bwana asifiwe sana. Ona ũmũthĩ ũyũ no ũguo na ti othe magĩkoragwo na ũru. Bwana asifiwe. Atĩrĩrĩ Jerusalemu, ĩtĩkĩra gũtarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe, nĩgetha ndigagũtige ũkirĩte ihoru na bũrũri ũtigwo oro ũguo ũtatũrĩtwo nĩ andũ. Andũ maninanaga, mĩciĩ ĩgatigwo maganjo, na maninanaga nogo na ũragũri. Ũgakora mũtumia wa your brother ũrĩa mũkũrũ nĩ athire ogo-inĩ tondũ nĩarenda gũtuĩke nowe kusema. Na atumia arĩa mahikaga kũndũ makaingĩra na ũrogi marocenjia maga kũgarũrũka maharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ nĩ ũru, tondũ mambaga kuoha your brother meciria na magakuonithagia mũndũ mũikarĩte nake mĩaka 25 ũyũ wahikaira agoka gũkuonia ng'ania wanyu nĩ mũru no getĩkia. No getĩkia. Ena mĩeri 2 kuma hika no nĩ ambĩrĩria gũkuonia your sister ũyũ wĩtagwo. No getĩkia no kaiganĩra. No kaigana nĩguo nĩ nyonaga spora witũ nĩ mũru mũno. Ũmwe menyagĩrĩre. Nĩ ũgwati. Jerusalemu kwĩna thĩna waguo. Tondũ andũ mena rũingĩ mũno thĩinĩ wa Jerusalemu. Ona kũninanwo kũnene kũraninanĩrwo Jerusalemu. Na nĩkĩo ũrona kwĩna marakara ma thuri kũnina ciana na atumia, ma atumia kũnina thuri na ciana. Ni Jerusalemu iroraga, iranina. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ harĩ your brother utendete mũrũguo no ndangĩkwĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ harĩ brother in-law yaku itendete your daughter no ndangĩkwĩra. Nĩng'ania ndiaragia mũno, ndiaragia tondũ Jerusalemu ĩna ũrũrũ na maũndũ marĩa me moko-inĩ maku. Nĩ mũĩ mũngĩaga kũhoera ciana cianyu, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna mũrigo wa kũhoera ciana cianyu. Ndũgecirie atĩ mũiru waku tondũ nĩ mũiru waku atĩ na mũrigo hau wa kũhoera mwana waku. Niwe wĩna mũrigo wa kũhoera mwana waku. Nĩ kũrĩ maramuona makaigua ta mangĩthira. Nĩ kũrĩ marona mũirĩtu ũcio waku akiumagara ũguo na kabeti agĩthiĩ thukuru college makaigua ta mangĩthira. Gũtirĩ mũndũ wĩna mũrigo wa kũhoera mwana ũcio waku. We niwe wĩna mũrigo wa kũhoera mwana waku. Mwathani arogocwo. Na nĩ wamenya nĩ ũkoraga ũranengera prayer request itho yaku. We mũiru waniĩ ona ngwenda gũkwĩra tũririkane Kĩmani wakwa, tũmũririkane mũno tondũ nĩ aretirwo university na ndirona ũtekũrĩkia. Akoiga ndekũrĩkia nĩ arĩkie nyone. Nĩ tũkũmũririkana atĩ ararĩ na andũ arathiĩ university na D-minor na gũtirĩ D-minor thia nĩ agũithio. Atĩ ararĩ na grade ĩrĩkũ ya gũthiĩ university magatondoira tondũ nĩ kuoha maroha. Mwathani arogocwo. Nĩ kuoha maroha. Atĩ aranjĩra atĩ tũhoere mũriũ nĩ aretirwo university. Akwa nĩ metĩtwo. Nĩ tũgũkĩmũhoera tũkĩone. Nĩ egũgĩthiĩ tũkĩone. Nĩ egũgĩthoma tũkĩone. Ona thoma nĩ egũgĩteithĩka nĩkĩo tũkĩone. Makariai. Ndirakũhe ũhoro wa Jerusalemu. Na Jerusalemu akorwo ũguo tiguo ĩtariĩ mũnjĩre ariũ na arĩ ithe witũ. Mũnjĩre gwitũ nĩ kwahonokia theri. Ndagĩkwĩra bishop gwitũ tũrĩ ahonoku. Ithuĩ tũtieciranagĩria ũru. Ithuĩ we baba aroigua.
ati nitwiciranĩirie ũru hanini ũguo mami aroigua. Bwana asifiwe sana. Ni mwekunyirei mahiga na mwikirire. No Jerusalemu ina ruo rutaraereweka. Ina ruo runene ari na ari ithe witũ. Na nĩ kũritũ. Ati tata gwa kurora uguo ona ni woimira karibu uyu mwana uyu wa mwale wa maitu imira atia mwana uyu wa mwale wa maitu imira atia riu wa ya na ciana ciakwa irio haha na ni uwi okorwo ndũrĩ wamenya nĩ kũrĩ andũ makoragwo metĩkĩtie thĩinĩ wa family mbeca nĩ ciao we ndũbatiĩ gũkorwo nacio. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo metĩkĩtie thĩinĩ wa family no mangĩtwarithia ngari we ndũbatiĩ gũtwarithia ngari. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo metĩkĩtie thĩinĩ wa family nĩo mathondekagĩrwo ndege imatwarage Rũraya ikĩmacokagia we waingĩra makanegena. Araingĩrire ndege we no kamũrahĩtia tarorai ticket number. Roho wothe wĩ gĩko, roho wothe wa ũru, roho wothe wa gũthũkia destiny cia andũ wĩ thĩinĩ wa Jerusalem. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Ona ũngĩta mami wanyu Rũraya Jerusalem nĩ kwaria ya ndenda kũria atĩrĩrĩ mbirika gĩtaũ nĩ mũndũ ũngĩ aragĩria ngĩta rĩu nyina egũthiĩ kwaria gĩthũngũ kĩrĩkũ? Egũthiĩ kwaria gĩthũngũ kĩrĩkũ rĩu mwana ũyũ wa mwĩrĩ wa maitũ egũtwarwo nũ? Egũtarwo nũ? Rĩu araitangire biũ ngiri ciake 200 ete nyina na ndarĩ kiugo ona kĩmwe oĩ gĩa gĩthũngũ. Ũrenda we wĩtwo? Iyo nĩ Jerusalem. Ona angĩ makiũragia arathire Rũraya katigĩtie mĩeri igana akue karĩ we wĩna muoyo wao. Amen. Bwana asifiwe sana. Jerusalem ĩna ũrũrũ wa kũũraga. Ngai witũ no tũteithirie mũno. Na ndĩrakwĩrire ndĩrageragia kweherera kiugo gĩkĩ ndĩrerwo ndũrĩkĩtie kĩna ũritũ mũnene mũno. Matiguĩte ũhoro wa Jerusalemu aya. Tarora ũrĩa wanatua gwĩta mamu wanyu Rũraya kabingo. Baba wanyu Rũraya kabingo. Kwanja ũrohĩtie wambe wĩte baba wanyu mbere. Mamu wanyu egũkũ egũthũkio. Nĩũrarekire mũthuri athiĩ na mathiĩ Rũraya magathiĩ kũmbana. Mahikagia thũngwa cia kũrũ. Nake mamu wanyu gũkũ akarigwa nĩ atĩa. Nake mamu wanyu baba wanyu akerwo nĩũrarekereirie mũtumia na nĩwe kũrĩa andũ matirĩ thithi. Kũrĩa mũtumia ũcio waku egũthiĩ ahike na kũu. Mũthuri agatigwo na gũkũ na stress. Na irarĩ nĩ marehokanĩte na mũtumia wake. No nĩ tondũ wa Jerusalem kwarahũka igathũkia mũndũ meciria. Ũgakoraga nginya your aunties nĩ maragũkĩrĩra nĩ gwĩta mamu wanyu mũrimũ tondũ nĩo marĩ athomu, nĩo makũranaga no na yes. Bwana asifiwe sana. Na nĩo moĩ kwaria gĩthweri, nĩo moĩ kwaria gĩthũngũ wega. Bwana asifiwe sana. Na nĩo mangĩhota gwĩtĩkĩrĩka moko-inĩ ma mabũrũri macio. Hallelujah. Ũkwendwo mere atĩrĩrĩ, ona mami witũ oka kũrĩa rĩ, ona rĩmwe nĩ kwaria gĩthũngũ rĩ, nĩ ekũmarĩria gĩthweri gĩthũngũ gĩkũyũ na nĩ mekũigua ũrĩa aroiga. By the way, na no ndute aciari acio gĩthweri. Wakinya kũrĩa no toĩ gĩthweri kana gĩthũngũ rĩ, ũgathiĩ ũkera mũthũngũ ũcio atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkwaria mimi naigua, ũrĩa ũkwaria mimi naigua. Egũciria nĩ kĩbaranja. Bwana asifiwe sana. Atiroiga atĩa mama? Ũrĩa ũkwaria mimi naigua. No ũhoro ũgakinya hau tondũ matiendaga. Hallelujah.
Mwathani arogocwo. Ngai toro tuteithia. Aciari aitũ nĩ matirabatara interpreter. Nĩ moĩ megũthiĩ kũrĩa mũige ũrĩa kwaria mimi naigua. Mũthũngũ akaigua tetio kĩgwa. Agoka nakĩo ihenya. Ngai tũrĩ mwĩhokeku. Tondũ kũrĩa rĩ, arĩa uncles mena ũira. Mamu wanyu ndathomire nĩgetha mathomithie, nĩgetha marere. Bwana asifiwe sana. Na nĩngũhingũra gathukuru ga kũrutaga aciari acio Gĩthũngũ na Gĩthweri. Ngai tũrĩ mwĩhokeku. Kũrĩa rĩ, Jerusalemu rĩ, ndĩrĩ ũndũ ĩrakũbangĩra mwega. No we nĩwe Jerusalemu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wetĩkĩra gũtarwo na wetĩkĩra gũtarĩka. Ũhoro ũcio wakorwo wĩ mwega. Atĩ kana koiga Kenya is good. That is enough. Yes. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na ndiye mwĩgiaga na lugha ciene nĩkĩ. Na mũndũ akĩaria rũthiomi atoĩ nĩacukaga we mwene. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, tũthĩnĩkaga nĩkĩ nĩ kũhunjia na Gĩthũngũ kana na Gĩthweri kana na Gĩkũyũ. Mũithĩramu rĩ, ahunjagia na lugha ĩrĩkũ? No mũragia nĩ kũhunjia na Gĩkwao. Kaithua Kristiano tarĩ ithuĩ tũrĩkagĩrĩrwo limit tũhunjie na Gĩthũngũ kana na Gĩthweri. Ũgatindaga hau ũkiuga the nyingĩ the Jesus said. Niona ndoka kũu rĩ, ndũĩ niĩ ti niĩ ndetũma ngahunjia na Gĩkũyũ. Tondũ nao moka gũkũ Kenya mahunjagia na Gĩthũngũ kĩao. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũbatiĩ gũtangĩka kana kũgĩa na guoya wakwaga kumagaria ngumo ya Jesu Kristo atĩ tondũ ndũĩ ruga. Ona Musa ndoĩ ruga, nĩ kwĩrĩrĩrwo nĩ Ngai thiĩ. Akĩra Musa nĩ kwĩgwatia gwatagia tondũ ndathomithirio kũrĩa kwa Firaũni. Akiuga niĩ umenye nĩ ndondoiraga kwanja sana ngeria Kĩbaranja, sana ngeria Gĩthũngũ. Rĩkagia ikũndũ kũmwe andũ a Ngai ndĩmwĩra tũkarĩkia to twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Musa akĩriga gũgũthiĩ kũrĩa kwa Firaũni kuga andũ aya na nĩguo kĩrĩa kwa mũthamaki kwaragio ruga ĩyo nĩgetha andũ manyite. Musa akĩra Ngai niĩ nĩ ndonda. Ngai akĩmwĩra niĩ mwene mĩario, thiĩ Musa nĩ ngũgũtũma. Nĩkĩonaga mahehanagĩrĩra na ũrĩa na mũndũ ũgwĩtwo Harũni. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Jerusalemu ndiendagĩra mamu wanyu wega, ndikwendagĩra wega, ndiendagĩra ciana ciaku wega. No we ĩtĩkĩra gũtarĩka ũmũthĩ nĩgetha ũgocithie Ngai ũrĩa wagwĩtire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, matigari marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibũ, tondũ ũcio tahũra guoko gwaku ũkororie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Mwathani arogocwo. Tareke ngũrie kĩũria. Githĩ to wende gũtuĩka mũcokanĩrĩria wa thabibũ no ciĩkĩre kĩondo-inĩ wega, ndũkĩreke Ngai akũhũthĩre ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Ndũkĩreke Ngai akũhũthĩre ũtuĩke we nĩwe mũcokanĩrĩria wa thabibũ nyũmba-inĩ ya thoguo. Ona ũkĩrumagwo na ũkĩragwo maũndũ marĩa mangĩ, tuĩka mũcokanĩrĩria wa thabibũ. Nĩ njũĩ aciari anyu acio mwĩnao kũu mũrĩmo nĩ arume mũno, no tuĩka mũcokanĩrĩria wa thabibũ. Nĩ njũĩ iwa anko etuaga mendwo na sister yake atĩ nĩkĩ atarenda oke na kũu, no nĩ kwenda atarenda gũkĩrwo, tondũ we nĩ agĩthomete nĩ wa form 6 ĩrĩa ya tene kũrĩa kwa Makerere, kũrĩa Makerere University. Mwathani arogocwo.
tuika mucokaniriria wa thabibu thiini wa nyumba-ini ya thoguo, thiini wa nyumba-ini ya mami wanyu. Bwana asifiwe sana. We niwe uthuritwo Jerusalem, we uraigua mugambo uyu muthenya wa umuthi na matu maku mothe, nigetha utuike mucokaniriria wa thabibu. Na ndirakuhoire rutha ndirakwira witikire twarie kiugo iki nginya githire, nginya haria mwene ekwenda, tondu kina urutani mwarie na urutani muingi. We niwe mucokaniriria wa thabibu, we niwe uthuritwo ni Ngai ucokaniririe thabibu. Mugunda-ini ucio wa kihumo gia kucokaniriria thabibu iria cieku, tondu mwene ndekwagaga thabibu kamwe kuhara, kamwe kairia ucokaniririe. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuiguirira tha, na Ngai witu arotugitira muno, na Ngai witu arotuhotanira. Itikira kuhuthika ta mucokaniriria wa thabibu. Huha coro na ndukanoge, ndukamakio ni maundu maria magwikanitie, ndukamakio ni maundu maria uiguite. Ni ukona Ngai ni tondu wa gukiririria, ni ukona Ngai ni tondu wa kwaga gukuania, kwaga mirigo miritu. Ndwe ya ure nigetha ndukahate murango-ini, ndwe ya ure mehia maya muru na mwari wa ithe witu. Ndukenio ni Ngai na ugoce Ngai no tuike mucokaniriria wa thabibu. Uthuritwo no kamurwo ni Ngai uria utacenjagia no akagaruruka. Uteithitio ni hinya wa Roho Mutheru, uguo gicicokaniriria ciothe. Na ihinda ria kuharwo ria kinyari, hahota gukorwo he mbego wahandire. Mweneo ni eguka kumithura na tuike matigari ma wira wake. Bwana asifiwe sana. Tacokai Jerusalemu ariu na ithe witu, tucoke magomano-ini ma njira, tutithie kuraihu, to Jerusalemu ndiratwendera wega. Githi ndukuona ona Nazareth ikianirira Jesu Kristo muru wa Ngai, na ikenda kumwika haivu mbere ya andu. Niwacoka, niwoka na kuu numeraga uciaritwo guku. Taturigire ciama nyingi guku tondu guku nikuo giciaritwo, guku nikuo kwanyu. Urarorio tonga kuri Gikuyu niki? We uteithagia Gikuyu kaga guteithia andu anyu niki? Niki Jesu Kristo? Githi tutiguaga na kuria Kaperinaumu uringaga ciama nginya cia andu kuria na witaga guku ciaritwo. Uguo niguo Jerusalemu itari, uguo niguo ihana. Ciama wacirutire kwanyu na tikurikia tikuhunjia wakihunjitie guku gakirikia, na tutiakugiritie ithuĩ ta athuri a kanitha. Ithuĩ na ta athuri a mita tutiakugiritie. Tuiguaga na kuria andu ni maonaga, tukaigua na kuria ithuĩ ni ciitwaraga, tukamera mwana ucio ni witu gwiciarira. Aciaritwo guku tukimuonaga. Ucio kwanja muciarite ucio gwitwo Maria ri na Juthufu ri, ite ici ciakwa guku ri niwe unjakiire. Ndari customer wake, no igua ningi ni ruto horo-ini wa gukorwo wa mucii nekugite iro Jerusalemu no horo Ngai tu ni mwihokeku. Ona ndimwetheire customer muno tondu Joseph ri githi ndakire muthere mara na namenya kuhinde kumaga. Bwana asifiwe sana. Ndakwira atiriri, ithe wa mwanake ucio urahunjia ri, ucio muroiga ni arahonania Kaperinaumu ri, niwona gwa gitonga kiria gikuria murimo, ni ni ndamutwarire kuo athia gaikire serofu cia riri cia wardrobe. Twindugu Jerusalemu woimira yethagirira, ikoragwo gukuite gakuigirira nginya haha. Mwathani arogocwo, yethagirira nginya no umake, yethagirira nginya mathomaga na baba wanyu. Ai uyu tuthomete na ithe ri, ithe katakire wakini wakwa, ithe twetia rimwe niguo ithe. Ayayayaya, ona katoima nago katoima dinguri twatwaranago
tutiatiganaga ona githiri agiciarwo ri githetinie gutwara nyina mataneti ya Kiambu na hindi yo ndaciarirwo muci na akaheana githetinie ndatwarire ngari ya my brother yatũraga hau njari yari kei iyo ri githetinie ndoire ngitwara nyina no hindi iyo mamu wa githiri ri aciarĩire githiri nyumba uguo niguo Jerusalemu itari na gwiciria ni wataũkwo hari urabatara kuruta wira. Bwana asifiwe sana. Hari urabatara kuruta wira. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia muno. Ngai ni atuteithie ariũ na ithe witũ. Ni njũĩ Jerusalemu gucoka nĩ hinya, no Ngai witũ ni agũtũteithia. No nĩ waigua na we nĩwe Jerusalemu ĩrĩa nene ikwendagwo ĩigua ũhoro ũcio wa Jerusalemu. We nĩwe Jerusalemu ĩrĩa ĩna hinya ikwendagwo ĩtaũkwo nĩ mũgambo ũcio wa Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Mwathani witũ arogocwo muno. Ngai witũ atuhe hinya na atuhe ũhoti. Ngai witũ atutoranirie na atuhotanire. Tondũ Jerusalemu ndiratukinyithia thĩ. Ndiratukinyithia thĩ. Na ndirakwendera muno uri ungiciria maundu mega. Ndirakwendera muno maundu mega. No Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni akũbangĩire maundu mega. No cio niwe twihokete. Ucio niwe twĩtĩkĩtie. Ucio niwe twaragia ũhoro wake. Ucio niwe mũthingu na niwe mũtheru. Mwathani arogocwo muno. Wega no tugi wa Ngai witũ uroikara na inyuĩ, na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrotũrana hamwe na ithuĩ. Na Ngai ũrotũiguĩrĩra tha nĩ tondũ ũtungata ũyũ ũratũritũhĩrwo Jerusalemu, na nĩ kiugo gĩaku nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo Jerusalemu tondũ nĩkuo kwao. No ithuĩ tondũ nĩ twaigua Mwathani na nĩ twataũkwo, reke tũtuĩke Jerusalemu ĩna maciaro na itũũra rĩega rĩgũthomeka maũndũ mega. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai ũthurĩte. Niĩ nĩ niĩ Jerusalemu na nĩ ngũgĩa na maciaro mega igũrũ rĩa andũ aya. Niĩ nĩ niĩ Jerusalemu na nĩ ngwaria maũndũ mega igũrũ rĩa ciana ici, igũrũ rĩa athuri aya, igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka wega. Rekei tũtaũkwo na tũmenye kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ ritũ, na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Maũndũ manene marĩa Ngai atũharĩrĩirie nĩ makũhunjia kiugo gĩake na kumagaria ngumo ya Jesu Kristo, na maũndũ macio mothe marĩ igũrũ ritũ. Ngai arathime kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ngai arathime kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ngai atũrathime tũrĩ hamwe, tũrĩ ngwatanĩro ĩmwe ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai atũririkanĩre ciana citũ cia anake ona cia airĩtu. Ngai atũririkanĩre ciana citũ iria nyinyi mũno na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai atũhotanĩre mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga ma o mũthenya. Atũririkanĩre biacara-inĩ citũ, atũririkane mĩciĩ-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku Mwathani,
hinya no torania ni waku uri urekereirie thiini wa kigongona giki. He roho wa ugi na roho wa umenyo na roho wa tauku. Ona uhe roho wa sauku wa ngoro nigetha hote kureithia na gutungata na kumenyerera ruru ruria Ngai kigongona kiama ukunjihokera moko-ini maya makwa. Paulo akiaria kiuga gutire mundu ukura no merikabu ni ikora. Haha hatire mundu ukura tiga mundu wagwite. Ngai tondu ni urithana ni uri hoti gitira thuria ya natumia na nake na iretu ona ciana nyinyi makiumagara na makihunduka. Andu aya ni marutite indo ciao no meguthi na mbere na kuruta, ni marugamirire wira uyu no meguthi na mbere na kurugamirira, maririkane no matoranirie. Aria marutaga na ngoro theru na meciria matheru na gikeno kiingi Jehova matungatage maundu-ini mothe, matoranagirie mbara ciao, matoranagirie maundu-ini mao thiini wa ritwa ria Jesu. Athuri aya Mwathani na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi ndimatigithukanitie na ikuũ cia ndaimono na ngamatigithukania na ikuũ cia kuma kusimu, ngamatigithukania na ikuũ cia saitani thiini wa ritwa ria Jesu. Ngamatigithukania na mirimu yothe ya ndaimono, ngamatigithukania na mitino yothe, ngaria kirathimo na utugi wa Ngai iguru riao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Mutikigie na muthenya wina Ngai. Amen, amen, amen. God bless you. Boya Ngai, nani dukata.
othe Jehova nĩ mwaki kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Jehova nĩagatha ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Gĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Wĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kaiyũrĩ njamba
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.